Wodi-inĩ ya Kĩũnjũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mara kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩkuo mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũri agomithanĩtie atongoria kĩama kĩu mĩhang'o-inĩ ya kwandĩkithia amemba erũ. No mbũtũ ya maabithaa a borithi ĩkahithũkĩra mũcemanio ũcio na gwatha arũmĩrĩri acio a TSP marũgamie mũcemanio hatarĩ mĩario. Mheshimiwa yuko, yeye ana kazi yake, lakini mimi amri yangu sasa. Nikambi watu hao wamepotea hapa. Thengia ya Kĩũnjũri kũgeria kwaranĩria na maabithaa acio makahamũrithia amemba acio o mũndũ kaihũ na kwao. Sheria inasema tunaweza kukutana. Maabithaa borithi methaĩte na mĩcinga ya gũikia mĩkebe ya ndogo ya gũita maithori. Kĩũnjũri akarika kwaranĩria na andĩki a mohoro akiuga maabithaa borithi marahũthĩrwo kwagagia ciama itiganĩte cia kĩũteti. The most important thing that should be noted is that as we are speaking, there are already people who are holding meetings in other places. A house of a member of parliament that's already going on. No atanarikia kwaranĩria na andĩki a mohoro, mĩkebe ya ndogo ĩyo ya gũita maithori ĩkarathũkio o harĩa arĩ na mĩario yake na andĩki a mohoro ĩgatirihĩrwo hau. Onake Kĩũnjũri akahinyĩrĩrĩka kuga kagũrũ ndeithia na akaingĩra ngari-inĩ na gwĩthara akĩgerera thĩinĩ wa itu rĩrĩ rĩa ndogo ya gũita maithori. Na atongoria a kĩama kĩa UDA kuma Nyĩrĩ Ũthaya arĩa onao marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwandĩkithia amemba kĩama-inĩ kĩu onao nĩ matĩtetie ikinya rĩa maabithaa borithi kwagagia mĩcemanio yao gũgĩtuĩka tabania a mĩcemanio ĩno matirathingatithia mawatho ma mũrimũ wa COVID-19. Nĩ mũronire maũndũ mũno maũndũ ma wagatho nĩ harĩa twatũraga namo iria twarĩ kũrĩa Meru tũkĩte tucemanĩtie mũcemanio wa gũthondeka kĩama wa gwetha thayũ tũgaikĩrio tear gas. Tũgũthiĩ ũthaya wothe na gũtirĩ mũndũ ũgũtũgiria gũthiĩ handũ hakana ha tondũ tũgũkorwo tũgĩtĩa watho na kũrũmĩrĩra watho. Mũnini wa President William Ruto ndũmĩrĩri-inĩ yake hĩndĩ ya mũthĩ wa madaraka arĩ Kisumu augire njĩra ya gũtĩa arĩa mahũranĩire wĩyathi nĩ kũreka honge cia thirikari igĩe na wĩyathi na bũrũri ũhũthĩre watho wa gatiba no ti watho wa ndwana ũrĩa augire ũrĩ na mũthutũkanio. So that we can all celebrate the firm foundation of the rule of law, not the rule of man. It will be an act of great betrayal if we allowed ethnic bigotry and personality cults to destroy the firm foundation of constitutionalism. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.